Mwami Yesu itsomi ywe. Tigai kũgũra guoya no tene kuona ona ndirĩ ndiranjia kwarĩra ndama cia ũteti wa mwaka wa 2027. Ĩyo nĩyo mĩario ya President Ruto kũrĩ atongoria arĩa mena mũbango, meciria kana methugunda ma gũkamũruta gĩtĩ-inĩ gĩthurano-inĩ twerekeire, akiuga thabarĩ ciake bũrũri-inĩ nĩ cia kĩwĩra. Sasa mimi nataka niwaambie wale wanasema tumeanza siasa, wacheni kuhara mapema. Siasa bado, siasa bado, ama namna gani? Sasa munasema hii na siku tukianza siasa yenyewe si mutakimbia? Igũrũ waguo President Ruto nĩonekete kũrarakwo nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka gũkũ akĩmwerekeria mĩguĩ mĩrũrũ thutha wa Kalonzo gũtetia mũbango wa kũhe arĩmi a igwa bonathi, akiuga bonathi ndĩbatiĩ kuma kũrĩ kĩgĩna gĩa thirikari. So ule mtu ya sijui katikati sijui watermelon ati anauliza maswali hiyo, kichwa yake ni mzuri kweli? Mkipima, mkulima wa kahawa analipwa bonus, mkulima wa chai analipwa bonus, ati mkulima wa miwa akilipwa bonus, ati watu wanaanza kuuliza maswali. Hawa watu wametembelewa na shetani, na tuwaambie washindwe kabisa. Kalonzo ndanatigĩrwo hau, atongoria a mwena ũyũ makĩmũkĩrĩra na ciugo nditũ ona makĩria nĩ kĩrĩa maugĩte kũu nĩ kũnyarara aikari a ithũĩro wa bũrũri na makĩria ma mothe kwagĩra kĩene thahabu yao ĩrĩa nĩ igwa. Sasa wewe ndugu yetu Kalonzo, why are you engaged in the negativity of negatively profiling people of this region? Why is it good for tea farmers to get bonus? Alafu unasema watu ya miwa wakipata bonus wanahongwa. Kwa kifupi, tunauliza Kalonzo, pilipili usiyoila ya kuashia nini? Kĩondo-inĩ gĩake kĩa mawega, President Ruto arugũrĩtie waki wa nyũmba cia raithi, agakinyanĩria ũtambia wa thitima matũũra-inĩ, waki wa thoko igũrũ wa tabarĩra ingĩ, gũkũ agĩũkĩrĩra ene kandarathi arĩa makoretwo makĩgucia wĩra-inĩ. Na hii project iko na kizungumkuti kidogo, na contractor sasa nimemwambia na nimemwambia na nimemwangalia macho, asipomaliza kazi hii kabla ya June atoke hapa aende achome makaa. President Ruto ekĩrĩte gaturumo icera rĩrĩa abatithĩtie ta rĩa kĩwĩra ona gũtuĩka rĩonekete kwambatĩria ithimi cia ũteti wa bũrũri ona makĩria. Ramu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Arire.